Oka mukuri. Tago sami wa tosu moto. Oka. Yako ya mukuri nuko. Ana moto tikora moto lengi. Kwenda kia gari. No kigwete ugu nigetha. Na ukorire ndagari mugerere ni agukwereria haria kia buru tosu moto. Kanitha wa Macakaya Mwathani akumio Mwathani akumio ringi wa mbere kwenda kumiriria Anita na mbere Anita ihinda rĩrĩ tũgũkara ngauga nĩtũĩ nĩ kwĩkorwo ihinda iritũ no nĩ tũĩ rĩrĩa mũndũ aumĩrĩirio nĩ andũ nĩ akenaga na akaigua ngoro yake ĩgĩte na hinya na kwĩ on behalf ya family yanyu yothe Mwathani arĩ na mbere kũmũhe hinya nĩ ngũkena tondũ ndĩramenya mũkũrũ ũcio nĩ tũwaine totonoka kwa nĩnjũkĩte kwa maita maingĩ na tũkona mamu wanyu ona hĩndĩ ararĩ mũrwaru na Mwathani thaa ici amũhete kĩhurũko we nawe tũkũgũra Mwathani akũmĩrĩrie ũmĩrĩrie ciana cianyu ciothe na nĩtũĩ atĩ mũthenya wa rũciũ Mwathani atũkinyanĩria no tũgakorwo hamwe niĩ Mr. Karabo ndikwaria mũno na ndikwenderea makiri ma hau na Ngai wa mwega kũrathime. Amen. Thank you so much. Tukamhurira karuhi kega. My friend Naomi. Kiboke mwa. Turagi wega. Turenda kuihota kishika naona. Mufia Paul. Ndio kuona mimi. Uikara kwa hiyo muno. Ndio wahiteria mwana itu. Oka. Koroha. Anita has been my friend for a long time. Nikiwa papa sile buka Shakaya nake. We pray may God comfort you during this trying time. Tihida ihodho nona nini hitukire tonge usite mushiari. Ndewa moya murathime na mumiriri mukonoshutu leo hamwe. God bless you. Thank you. Thank you so much. Tuhorera na umiro hirwega. Ami akoragwo na salon na kinyothi kinene muno haria Kasarani, just opposite hau itagwo Golden Ridgeway. Sio ndio wira wake. Chiko. Kuja. Kwa niaba ya watoto ya Anita Pole. Asifiwe. Bwana asifiwe tena. First I will start by saying sorry for my friend Anita. May the Lord heal your soul. Kararia kidogo kwa jida. I call at your age you can remember the difference between heart and soul. At her age. No, I mean the difference ya heart na soul ni. Biti. Anyway. Thank you so much, Chico. We love you. Try to get your get ahead. Who you tell? Ini itu tidak mana dia. Okalish. He's coming there. Oka. Oh, mana dia? Tago Mrs. Kanyari. Mwathani Jesu agoshwo mwega hwainĩ ona ndĩ mwega ndoga kuga pole sana dada witũ na Ngai amũhe hinya na amũmĩrĩrie mũno nĩ ndaigua ndũraigua wega ndaigua matu nĩahonanagia kana nĩ atĩa Ngai amũrathime mũno. Thank you so much. The meditation was short and precise. Ayo bwana mwalimu wako anasema kuzikusha yote haya na wapi? Mrs. Charles Oka. Bwana Yesu asifiwe. Agocwo rĩngĩ Mwathani. Oiga mũthĩ ndĩ mũhoroku nĩ nyenda Jesu. Anita, ngĩkũmĩrĩria
na kwira tukaiya kumenya na family yanyu ona ni message my body parents ya my mother and my dad they are late no nyende gukwira no tatu gukwira pole nyingi muno na gukumiria kuingi no ringi mundu ni arigagwo ndirumiriria atia muno kuona na hinya no tugukuhoera tukinya uria kumanaga na iguru uria utakiheana ni mundu wa thi uria uheanaga tu ni Ngai witu Ngai wa moyo amuhe hinya na aikire ithenya riu bandu wanyu oimana na wanyu oimite no Ngai ukiihuria aihuria ithenya riu twi hamwe muno nawe na me mahoya-ini maitu na no tuguthie na mbere na gukunyitirira Ngai wa moyo tu amwikia wega na amuhe hinya. Amen. Thank you so much. Tukamuhurira karuhi kega. Eko wawaya. Wawaya. Ukawe umaniririe. Muthenya ũngĩ ndũratũmire nyingĩre burudani. Murenga mwathani agoco na nĩnjĩtagwo Wawaya wa Njogu ajũkire kũũmĩrĩria Anita nĩ my friend Ngai akũũmĩrĩrie mahinda-inĩ maya maritũ twĩ hamwe mũno. Asanti ngarũgamĩrĩra andũ a mũgithi. Sawa. Sawa. Haya, Koge Infesta. Wametoka? Allah. Waimani. Wanwa. Tũtũkĩte wega tũrekeire kũigua kiugo kĩa Ngai. Waimani Priscilla. Ndona Priscilla ndarahuha kĩhũni, menya ũhoro ũrĩ serious. Priscilla Waimani ndani ya matanga. Muriega. Ni ngoragwo na hinya no biũ. Ngai harĩ gũgĩkinya atĩrĩrĩ mũndũ nĩ ehereirwo nĩ mũciari ma. Niĩ nguga Anita Ngai akuonekanire akũhe hinya. Nĩ twathire kwa Anita mũciĩ na twathiĩ-rĩ ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania kwahoirwo arabu mamu wao akĩambia akĩrũgama. Arũgama-rĩ agĩka ũndũ atekaga koguo Anita akĩhana ta acokwo nĩ mwĩhoko. Niĩ ndarora-rĩ nĩ ndamakire ona niĩ na Anita akĩambĩrĩria gũtũharĩrĩria atĩ in case mami witũ gũgũkorwo mũtũrĩre wake nĩ wakinya mũthia rĩu na niĩ no ngorwo yani agatuonithia ũrĩa kũngĩkorwo. Niĩ nguga Ngai we nĩwe ũĩ nĩoĩ mahinda-inĩ ta maya ũrĩa gũgakorwo. Niĩ njuge Anita Ngai akũhe hinya no tũke haha twarĩra-inĩ tũtinde tũgĩkwĩra Ngai akũũmĩrĩrie maũndũ maingĩ no niĩ nguga Ngai witũ akũhe hinya we hamwe na bamĩrĩ yanyu nĩ tondũ ti ihinda ihũthũ. Niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho aciari akwa meho no arata akwa hĩndĩ ĩrĩa morĩrwo nĩ aciari nĩ njiguaga kũhinyĩrĩrĩka. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga nĩ tondũ nĩ ndaheo kanya gaka ga kũnyita microphone ĩno ndarora Karangũ-ĩ akĩaria ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ. Niĩ njuge atĩrĩrĩ Ngai anjiguĩrĩire tha tu akĩhe kĩndũ njĩtaga mana huhaga kĩhũni karĩa rĩti ngahuha kĩhũni ngathiĩ kũrĩa ngwendaga gũthiĩ. Ta rĩu thaa ici nĩ ndĩramiss mũno gũthiĩ Mombatha hurũke handũ na o kĩhũni tu nokĩo ngahuha. Nĩkĩo na mbeca cia kũhaica reke ithe mwĩrĩ ndabatara kũrĩa ndama mobile spares kairĩtu kanini ga gwitũ Subukia ahete wĩra ti tondũ nĩ thomete nĩ tondũ wa kũhuha kĩhũni. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa social media ma 24/7 andũ mararuta wĩra wa irumi nĩcio cihũrĩte thĩinĩ wa social media atĩ handũ hawe ũkĩgoce Ngai ta ũrĩa Gachagua araugĩte wona warakara wĩine we wĩra waku nĩ kũrumana mathaa 24. Rĩu-rĩ tokorwo hena kamũcara karĩa wonaga thutha wa irumi no niĩ ndaririkana atĩ ũmũthĩ tũkire nĩ tondũ mũciari witũ nĩ ahurũkĩte ngeyũria niĩ Waimani ingĩhurũka-rĩ
niki giakwa kiega ingĩririkana onakĩo niĩ ũhoro kĩhoni kagathĩrĩria ngauga ũkaigua ndama mobile spares thaa ici ndĩraruta na perfume ĩtagwo fog na nĩ ndutĩte na kambuni nyingĩ mũno nĩ itangĩhota kuuga juzi nĩ ndĩrahetwo wĩra nĩ Safaricom nĩ tondũ wa kĩnua kĩho kĩega kũhuha kĩhoni ngateithĩka na ngona mbeca cigĩkĩragwo akaunti-inĩ yakwa rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ o thaa ici ndorereirio kamera ici Wanjirũ waya-rĩ araugire nĩ kũranyitanire kairĩtu kau gakona mbeca through kuga nĩ kwanyitana ũngĩ arauga atĩrĩrĩ atĩ ndathima ningĩ na ngari ya kũhaica nake arona mbeca weri nĩ maũndũ marĩkũ macio ũraria angĩ ningĩ nao ndĩrona mararaini marauga karangwo kaneka atĩ ndĩrauga Ngai matigakinye gwitũ tondũ wona moka gwitũ nĩ kũgwa mũkagwo niĩ mũtikae gũka tondũ niĩ moka gwitũ ona ti gwitũ gwakwa juzi kwĩna andũ merĩga kũmũrĩkĩra kamũciĩ gakwa makĩnjĩkĩrĩra mũciĩ wakwa Nairobi Coast makĩnjĩkĩrĩra mũciĩ wakwa na ũmenye gwakwa-rĩ kagakũni gwakwa njirigĩte na karũgiri simple biũ gwakwa ti kwega na njĩra ngũrĩ ndũngĩringithania na kĩmwĩrĩ gĩkĩ titiri ũguo ndĩ ona kĩoro gĩakwa nĩ kĩibati makaba ndĩmwĩrage ma tondũ noguo gũkinya hĩndĩ ĩngĩ nona mũciĩ wakwa nĩ ũrekĩrĩtwo Nairobi Coast rĩu ndingĩmenya nĩkĩ kĩngĩmũrĩkĩrĩrwo rĩu juzi mũrekĩrĩirwo gwa Karangũ rĩu tũrerwo ngakĩaga naku rĩu ningĩ rũciũ nĩ gwakwa na ningĩ nĩ mwĩrĩga gũgĩkĩrĩrwo andũ aya ndĩ nao haha ningĩ nguĩ rĩu rĩ Ngai witũ amũteithie njuge atĩrĩrĩ kawaida njugaga wĩra nĩ wĩra tafadhali nĩ tũtige irumi citigũteithia no nĩ kwenda kuoywo ikinya tondũ nĩ mũkire too much ũhoro wa tũrumi tũu mũroka natuo social media mũmenye bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ watho na no nginya watho ũcio wambĩrĩrie kũrutwo wĩra otherwise wona twathiĩ ũguo tũthiĩte tanga ũgerie tangeria kũnuma inyuĩ mũrarumana rĩ tokai mũnume ndĩmuonie ona hoka Ndio Kristina wa imani na wena kile akuwe Acha ndio maana ndemererie. Aya ndio maana. Igogona ndina igogona na nĩ kũrĩ kandĩta rũcinĩ thinacara ngauga postpone ndacoka ndona atĩrĩ ndĩragũra guoya nĩkĩ ndĩna album launch ĩtagwo Shikilia Imani Yako na ĩgakorwo gũkũ Bruce Springsteen ĩno mweri ĩmwe December wĩthambe ũharũkie iratũ cia mũkanye ũgatũina rwĩmbo rwĩtagwo Shikilia Imani Yako alafu ũnengere mbeca ciaku ituĩke ciakwa sawa ni kutolea ndio tunataka confidence ya imani. Yeah? Aya, ndio kuna idero. Kadoli. Mutumia ucio nani aliama. Onalema nikete nyumba yake mamenye. Ni marahitirie muno. Ndio kile mundu wake andika kwene akaba gutwanekira gwake. Na kwao. Ukigwa kana mundu ateithagia andu ao ukamba ugatwira anyure kana njiguo tondũ na Kristo we mwene mĩaka ĩrĩa aikarire gũkũ thĩ ndahotire gũteithia andũ othe ona nĩ gũkũ ngauma itateithĩtie kĩ Thank you so much. Nditũtirathiĩ wega ngwendete kũheana tu ndagĩka icio na ndio mheshimiwa Madai haha ndio mheshimiwa Wasibukia mwenendo wa Gachagua ndokikana na kopia kanitha-inĩ nĩ ũngĩtige maka provider nĩ kĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ na Subaru haha nja so far timũteng'eri tũkũhoera thayũ wa maroho macio ma gũteng'erio na Subaru tũtikwenda tondũ mwana witũ no twende gũikara wĩ mũkeni wĩtiguĩ ojethekerie tugeithio na mwana mufuteti tuga kana ina wega muno karugire kene kwe mufuteti yeho toka ruita ana rwimbo rweru rugaga mufuteti aga yake mufuteti rukita mufuteti ya yini yako
Mwathani agocwo. Mwega. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Ruth wa Mama, no ndiĩtagwo mwene Mefitĩti. Mefitĩti, o mũndũ kũrĩa umĩte nĩ kũrĩ Mefitĩti, na nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩnjũria Mefitĩti nĩ kĩ. Mefitĩti nĩ kũrĩa mũndũ tũcira twa kũingaingĩra kũrĩa thengiũ mũno mũbĩa Paul na njokerie Ndama wa Ndama Mobile Spares ngatho. Thengiũ mũno Ndama, na nĩ twendete Ndama mũno. Nĩ igana mendete Ndama? Ithuothe nĩ twendete Ndama, na Ngai wamwe arathimage Ndama tondũ anarũgama na ithuĩ. Njĩtagwo Ruth wa Mama, no ti mwene Mefitĩti, na njoke ndũmĩra mĩrango ciakwa kũrĩ Anita Alex, na andũ nĩ mabemakire tũkire maomboreci tũtinoka kwaria nĩguo twambe tũkire waru ĩno. Anita Alex ngũcokerie ngwĩre rabirabi ciakwa atĩ nĩ twathire mathiko ma anko ya Anita on Friday na mamwe wakuĩte Thursday na nĩ twamũnyitĩrĩire, koguo njokie rabirabi njĩre Anita matukũ ma mũndũ thĩ ĩno nĩ magere, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na matukũ make magere nĩ Ngai. Koguo hĩndĩ ĩrĩa matukũ ma mũndũ makinya harĩa magereirwo no mũhaka mũndũ ũcio athiĩ. Koguo niĩ ngwĩra Anita ĩrũmie ta Kambũri, na Kambũri nĩ mwana wa Ngoriai na ndetĩaga. Mwathani agocwo na Ngai wamwe amũrathime, na Kambũri thengiũ mũno tondũ wĩ gũkũ na wĩ mwana wa Ngoriai na ndwĩtĩaga. Ugaga andũ othe hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agakinya gũtuĩka mwana wa Ngoriai Anita ndũkanetĩe, tondũ wĩ Kambũri ndatwĩtĩagĩra na nĩ mwana wa Ngoriai. Koguo nawe no ingĩra kĩrathi gĩa ciana cia Ngoriai ngwĩre ũrĩa Kambũri ugaga atĩ we ndetĩaga na nĩ mwana wa Ngoriai. Thengiũ mũno Kambũri, nĩ ndakuona gũkũ wĩ mwana wa Ngoriai. Mwalimu wako wa Gĩthũngũ, mwalimu wako wa Gĩthũngũ he kĩndũ etaga empathy. Ũngĩthikĩrĩria mbaũ-inĩ ya Ruth, Ngoriai nĩ ecokera maita maingĩ mũno. Ciuma igĩrĩ ndũmĩrĩri-inĩ yake ya macakaya, Ngoriai na Kambũri. Na koguo amenya Anita nĩkĩ gĩtũma Ngoriai na Kambũri magwĩtwo mũno. Agũkwĩra gaceraga na Kambũri. Thank you so much. Koguo na gĩtĩo kĩnene, thank you mũno dada Sara. Bũrũri ũyũ rĩ, bũrũri ũyũ o mũndũ angĩrũgama rĩa he hake andũ matingĩkamenana. Tarĩu wa Imani auga ahuhaga kĩhũni, nĩ tiguo? Dada Sara stoko yake yothe akuire gĩtambaya kĩa mũkũrũ ũka. Ndĩrenda wone mũndũ kũhũthĩra kanya wega. Mũthenya wa Sunday ithuothe twamwĩroragĩra kũrĩa gwa Churchill Show Tamaka na ti Kairũ na ti indo nyingĩ akuire atĩ ũmũthĩ aca ndirarora kũmenyita ũguo ingĩrora andũ makĩgũra indo, andũ arĩa angĩ makĩgũra stoko ya wĩra wao. Dada Sara kĩrĩa aroranaga nakĩo no kĩbeti gĩkĩ gĩtigĩte atĩa. Na imagine beti gĩkĩ kĩmũkomboreire nyũmba kũrĩa aikaraga, na no kĩo gĩkũmwakĩra na gĩtambaya gĩkĩ na kwĩra mũhunjia tu nĩ wanyiha. Na nĩwona mũcibi nĩ mithi na mũingĩ mwageire kĩene nĩcio iratũrendi mwena ũyũ kũbia gabũkũri na njoki nĩ ndamwona harĩa ũkanjokera. Rĩu gĩkĩ nĩkĩo twĩtaga kũgayana kĩeha kana tiguo ndũnge njoki. Na nĩtũkwenda kũma appreciate kana tiguo amahũrĩre indo hĩrũ wega tondũ nĩ mawĩra. Na nĩmũrathondeka content mũndũ araigua atĩrĩrĩ tũraconoka kwĩrorera kana tiguo. Na nĩtũkwenda kũmwĩra itarĩ na ũiru atĩ gwĩ kũndũ kũnene mũno Ngai aramũtwara. The same content
wewe ke tuteko maka ona wipo mundu agikwira undu ukadu focus sawa na ndio kuona uri agai yaku gwita ndagika mo tumugeithanie tarugu etuaga kaima karo Nakutu numuge mweka. Nakutu numuge muge nyoge Rudu wa mamwa shereta kwake. Kairu. Matinda gake hida. Torara kuonania ground. Na reke ite mwire andu aria mwe guku. Kiugo giki andu aya meha. Ona mundu ukwaneka kwanyu uria kuhana. Itikira kuu nikuo kwanyu. Mutinajigua. Tondu rurukaru rwikuo kamburi roho ria wikuo no wa muthiururuka wa guconorithia andu ona mundu angigekira kwanyu ndukanauge ti kwanyu hindi mwende bururi wa India ndwarite murwaru ri mutumia wa gwitu ahurire maitu mbica etauni ya Kiria-ini agithie maguru athiete ro uguo ndenda kumuria atiriri maitu gitu agithie duka kugura cukari abati athie na ngari maitu gitu to maitu na kogo maitu na hunyo wake ndiye kana no gwitu mamu wanyu ona ngimugurira kiratu kieru hari kingiendete kana no gwitu na gitida bayo kwenda oda kawakyo ni kabrao ni keho ni kuitoka na kinya kwa ni goko fana ni tukwenda kwira ndo horo wa matumerio na kwa dole mara to ni soso wanyu hari undu ono ngimwikatia ono ngimugurira kiwigi maga ino ari riganirwo na gitamba yakiria gikuru gituraga gikia muto-ini wake riu ni mukuonekananga muno ni mukuhura andu aingi muno no aria murahura ni maroraga aciari ao nginya gukira uria we mwanikani uroraga wana ana itiguo mutigatire mukemaka mugwika atia riu tagitani ndagike muno murega wathani arocio mutiteithie uguo tuma wira nikio mwana ndoka hano na Anita ni murata wakwa biu na rabi gwambia thiri ndakoma kwa Karo Mwaurani ona kwa Anita ni ndakomete Mungu Anita na ndikitiga chapo kuo Mungu Anita ni my friend kuno nimwitaya mam akajita sana nimwegamwita my daughter akajita father tukiago gutunisaidia na ni niguo tutaona dahara na dikomedia debuni na tukiye church na tutwara njokire madam boss gathondama ni atunyitirire na twitagitira gitariria no ni atunyitirire ya kurani no kikia kawira ri kikia kimeke foto kami ndio ndio tutogana kiasi mwili no teteka Anita pole sana na mama hurukio horo na hivyo ni kulira uri fiu makumeria hiyo kitu kutoke taidwe mroni waku Mungu leo kiweka nani Nurega wagiteka Ruthu abohorire Nitokire kunyitira Anita ikumuhenia ni ngiuka wa ndiko ya Anita ni uyu nguri ni uyu no nitokire kumunyitirira nitiri na ngo cia wira ni makamera manuthi ibukiria Mwathani agocwo rĩngĩ na nĩ njĩtagwo Njoki wa Ndegwa kana wa dada Sara na nĩ ndoka kũnyitĩrĩra Anita nĩ mũrata wakwa Ngai amũrathime tumahurire rũhi rwega atigera gikamugwanja yetiguo aikasha kwa mugwanja gũciga yo uka mheshimiwa Jeff Madai woke mwetulia kwa maneno. Thank you, Karaki. Naite Shione, Pastor Julius, Mwana Anita, Mudhogo. Tena heta thutha uyu, nikwambia
mingi sana, kula sana, akahatiria nita. Na maana nimegeuka mno. Baada maspea ndake na thime akwa ndare niwe kidia gicicio ndukana nirakire hitu. Ndero ifia cia kune njega muno ni Karagu. Ndona Karagu tani buro kire to thime yare hiyo. Ukiro ria ndagurite. Karagu ngai ni yakua. Dama koguo no ndinirie to ndire hindi. To thire Karagu etia ni nyingi. Muthenya umuthiri na maundu maingi Karagu na ni pole sana na side yako ile pole. Ndakwire nguruta ngari yakwa tuthire ibuku andu na tukwambirira gwitu coke tuthii gwagithae kahora coke coma na gutindika tuthii kwao tuonore maikara onena tuguthii kahora tume tuthii gwa kamburi kahora tuthii kwa muko uria ningi uguo kahora tukiriria kwa ruthi coke tuthii gwa karo kahora ni gitamba ya kuria ruiru tuthii kahora twikara ibuku wa mundu wothe tuonore maikara katiguo utikuru gutaritari tugia Karagu na hinya andu wacoe kumakawe uikara ta ithuĩ tauni nĩ ndamakire ona we hinya mũno nĩnyandĩkaga kaũndũ ngarumwo ngamũrigwo nĩkĩ ngũikara kũu Ngai nĩ ngacokera rĩu ndirarũa mbara cia andũ ndirarũa ngarumwo. Anita pole sana kwa kuachwa na mzazi, pole sana na njĩra hatirĩ ĩngĩ noyo na mũcumari wakwa nĩ ndagũikiria ngwĩciria nĩ waona na Karagu ndakũhoya na mũtungatĩri ndũgeciria nĩ matharau ndathimũ pasarodi gwĩka 1 2 3 koguo na Anita pole sana. Thank you. Thank you so much. Tumuhurire rwero Mheshimiwa Chef Madai. Thank you. Kama Mheshimiwa Asikia. Coming member of parliament. Subukia. Na rekende muye. Nyala koretie. Katikoli rekende muye ronga. Nyairo. Era irwo kona ndari nayo. Ongenda kumenya ri. Nikwire ndari burudi. Ndamugeithia murega. Mwathani agoco. Good, thank you. Anita, pole sana. Nĩ ndĩramenya niĩ ruo rũu tondũ nĩ kĩkigerio ho na ina ndike mũno manjĩrire nĩmekũnyona angĩ tũrĩkĩrithanagia nao no manake otũnĩ atĩ Jehova Ngai nowe mwĩhokeku na Ngai nĩarĩũkaga gũkũgũra na Ngai no ũguo hinya tio ya mami actually tio ya baba tio ya mami nĩ nditũ hĩndĩ akinyĩte ngĩoria ciũria nyingĩ mũno kwanja mũthenya ndaturirwo nĩ ndarĩthie nyũmba mũno na kana gakwa gagĩũka akĩngora ngĩrĩra ngĩgeria kũhitha ũkĩrema nĩ rĩrĩa ndonire rĩu mwaka na mũthenya wa Mother's Day wakinya thĩinĩ wa Facebook ngĩkora everybody arapost mami wao ũndũ ũcio nĩ wandĩririe mũno mũno tondũ o mũciĩ nĩ ndahũraga thimũ na acho nĩngĩkandĩkĩra ĩitha wa Ngunjiri kana mũtũro wa Mũirũ rũcinĩ ndeithia kwĩra mami witũ rũcinĩ rũu happy Mother's Day. So rĩrĩa gwakinyire ũguo ngĩona ndirĩ mũndũ wa kwĩra hau no ndamenya yes nĩma amenyanĩkire atĩa nĩarathire. So to me ndingĩtĩkia ũndũ ũyũ as a joke, as a serious mean serious ya kujoke naguo kwenda gũkwe pole na ngwĩre Ngai hamwe nawe na Ngai witũ no arĩũkaga gũkũrora. Thank you Dama, thank you mũno mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Mathai kuma kũrĩa Narok East, Mheshimiwa kana mũtungatĩri wa Mũita hamwe na Mheshimiwa Ben Gĩthae. Ndegai Mheshimiwa Ben Gĩthae rũhĩ wega tikĩũrĩre Ben Gĩthae rũhĩ wega aca Mheshimiwa thank you wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ mũthaka mũno na gĩtĩo gĩaku kĩa Mheshimiwa nĩ gĩkĩndũ ona ũngĩkarega manake ũtonye atĩrĩrĩ gatũndũ no gathiĩ mũthenya ũmwe o ũrĩa ngakorwo ndĩthubukia ndarĩkio no kĩregaga njĩtagwo Ngaruiya Junior witũ nĩ kũrĩa Subukia na still no ndũgamĩte na kĩhoto kĩa Wanjikũ
rũrĩa ndĩrĩikarĩte handũ harĩa he maũndũ maingĩ menyete thutha ũyũ Karangũ kuma rĩrĩa twathire raivu na ndĩrakiuga atĩ kiraũndi ti njega kana tiguo kiraũndi ona rũti njega mũthenya wa ũmũthĩ Subaru rĩgakũmakia tondũ no gũthũrwo manake ũtonye atĩ no nginya ikinyanĩre na ũmũthĩ ningĩ no ndoria mũthamaki wa bũrũri no twende andũ mekũgĩa na ũhĩgĩrĩru wa gũtarĩria Kenyans SHA na SHI nĩ ndũĩ kana tiguo tondũ ĩyo nĩyo ĩragia andũ matirĩ maramĩtaũkwo tũrĩa tũramenyete NHIF still tũgĩe na andũ mekũhota gũtũtarĩria SHA na SHI nĩ ndũĩ tondũ andũ aitũ thĩinĩ wa mathibitarĩ aingĩ nĩ kũhurũka marahurũka aingĩ nĩ mathĩna marĩa tondũ matirĩ mataũkwo nyamũ ĩyo ĩrateithia atĩa na nĩ yakĩteithia marathime nĩ ndĩmwendete mũno thank you mũno Anita Alex pole sana asante sana Thank you, Mheshimiwa. Kutoka Modoshi. Tutinamhurira ndo. Kiuko. Alikutoka Mheshimiwa Gadia ngaji kaiba ni ndio tukira Mheshimiwa. Eti buri. Muhorera ndo hedenge. Thank you. Tawonete yoneke. Ghost Lady Dama Mobile Spares uko haya ndio yako ya mashaka.